Gikundi giki gikuruhanitie arume na atumia aria makoretwo magitereba thabarĩ-inĩ ya gutiganiria mutugo wa unyui wa njohi na uhuthiri wa dawa cia kulevya miena itiganite ya Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia. Haja ya kuwalete pamoja ni ili waweze kureconnect, kwa sababu wengi wao hata hawajakutana, hawajapata nafasi ya kukutana, waweze kureconnect. Lakini sisi kwa ofisi haja kubwa ni tuwalete pamoja na tujue wanaendelea namna gani. Na niĩ ndatũrĩte ndĩ mũrebi, rĩu njugaga ndĩ mũrebi thaa ici na kwĩ hĩndĩ ndarĩ o mũrebi, no thaa ici ndĩ healing, koguo ndĩ mũrebi ũrathiĩ na mbere na kũhona. Ndanyuire njohi miaka 18 mfululizo. Program ya recovering alcoholics kana andũ arĩa marahona kuma kũrĩ addiction na kuma cia njohi cia drugs ingĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩa bata nĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ amba nĩ atuĩka sober, na mũndũ gũtuĩka sober rĩ nĩ akahota gwĩciria. Then in the process ya gwĩciria rĩ tukima rehabilitate rĩ ndimoragia to encourage mũndũ oke na recovery plan ũrĩa angĩenda gwĩka atĩa gwĩka. Aya magomanite mwena wa mairo mũgwanja kuria magite na kanya ga kwĩiturũra na gũtarĩria thabarĩ yao ya kũgarũrĩra thutha wa kũhehenjwo nĩ ũnyui wa njohi, rĩu mũingĩ ũgĩthingatwo kũmahĩmbĩria na kũmanyitĩrĩra nĩguo wendi wao ũkinyanĩre. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrakinyanirio nĩ gĩkundi gĩa kanitha wa Gatoliki gĩa St. Martin Nyahururu gĩkinyitanĩra na ikundi cia mũingĩ hamwe na ataaramu kuma honge itiganĩte arĩa makoretwo makimateithĩrĩria gũcenjia mĩtugo. Nyambĩrĩirie ndĩ first year university na yambĩrĩirie ta raha, yani area gũthiĩ out na mabeshte for fun. Umuthi ujikaraga one day at a time. Ndiciragia uhoro wa rũciũ kana nganyua. Wazazi ni jukumu lao kubwa sana kuwashikilia na kutowafanyia unyanyapaa, stigma, kuwakubali nyumbani kama baina ya familia. Nitwenda ku encourage even the community if they able to kono mahota ku support mũndũ ũyũ rĩ, tondũ remember mũndũ ũyũ arĩ njohi-inĩ, rĩu nĩ atuĩka integrated in the community na ndarĩ ũndũ wa gwĩka, so chances are that mũndũ ũyũ atuĩka idol iko ithina. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.